nikio ndimwiraga atiriri guti kindu kigata kwihoka Ngai Numa tarora madam you can believe it ona no andu itora Ngai ateithia andu mathiae muno tukaria Ngai ni ahinguraga mirango it is true ini na riu kuona atiriri ni kuria riu turaria na ni mubangire kiria mubangire riri we ni kwenda indo cirarehwo cia kunyua ndimubangire niona ndirikanaga atiriri ona tukihotha tigiti waku ri ndarutire 50 bob Ngai dia itakiri na kindu Kai, are you serious? 50 bob okire mundu arutire kana utarute ona utarute ni ahoire we maundu macio andu matindaga makiaria bata ni ukinye kuria urute wira na njua gutire mbeca na riu ona ndugagitugira no githie ni ko utakie wira utangiruta kuria kuti wira utangiruta tondu twina andu aingi muno riu wena rurika riri taru angithie atukutaga nyeki nena musara mwega yes ni nyeki ni wewe kabada taru we ungithie kuu ri nona riu kwaja ngithie riu angietherwo tondu ni undu wa mbui cia keri angiethe muthuri wa rika riake amutwarage out kumutwaraga out ni na kona musara bora si ni pesa riu muthuri riu ngakada ugwetherwo muthuri wa rika riaku umutwarage riri kuria arenda guthie out na kuonga na mutumia yani eko company muthiri cio company oguo tu tori ariri na ri na ngari yake tori ngui toragwo woko ona atanwa ndorete nona ngui ugikiandikirwo ngui kuri umitwarage woko ni ndoke ukamitoka kamicoki na guthambia na guthambia ngoja guko wa guthambia na wa guceria bata ni kiria na wa guceria ni ngenda ha guceria iyo menyitete mwathio woko ukamiji uguo bata ni riri ego kera tabisa ebu Gwika smile ndukirori naguo igwe ngoka na muthungu igwe ngoka na muthungu atiriri tu ha muthungu ureka tonginya ukena muthungu tonginya ukena muthungu ebu smile yo na smile Ngai mundu arathakara no re Ngai nderwa igwe age uria ngoka na muthungu uka mwena uyu kana harugito na riu ri waru wake wa muthungu oka nake ri riu nao andu aitu nao ni atia adwale tikaba uke we mundu na ni ureka mitugo miuru niki areka ucio ndenda mbona ona kana nguo yakwa bora na mita meri ona kora we wa murimo ndikahorwo na mundu twakubothaire ugithi ona waturaga uri meindi kwa mundu murenda atia waturaga uri meindi tiga gutinda ukirutira andu kiria gitorenda atia tiga mwite ucio ikaria methundu thi na ndungigua na mikakati na kwa ni wewe uthambagia kiria wekagirwo ati atiriri ndio nagathani kuo hi nikumwethera wira ku jona ndani thambagia nguo na guthambia maiti mocari tigai mitugo niu niki mwaje kunyingirira na ndaruga uraruga nigetha coke tonie Madharao ati ni nguo yakwa nikuona ona ira giko ona yakwa tithe ndukira ngihora mbica ngaigua ni ona ni ndathi na ndakwira atiriri ona ndukanyona guku ringi nimeenda ona kema iyo mauthi ujigire kathi atire warigia mwajika atia riu ona hatu wikora hura thimu cia mutikere ndimuthinjire please kwenda no wakwira ni wewe uturiaga ndio kuhinyiria mbeca cia meidi ya ruraya icio ri ai ne maige mariko mayaratura mundu rahingwo ni mucere kionereria kionga tutengetigare tutengecietiga Ndirathigina na thani tutengetiga unaona riu andu ni mathi Diana, no niki? Ni ndiramwite serious. niki Ni ndiramwite yo.
Ni andu amahuona riri ni andu athambagia mwiri akemeria nyama ni andu uthambagia mwiri mecokia giko aya no nduge ni andu ametaga warorongana tiga nao thie ina kuwarorongana uyu wenda we na riu wacha ni wivu hai ya mwana ni mundu mukaria tiga yurimo maundu mauma mega riu ni mwandu ona ndikumuthinjira ai amenyua vai mbeca muthie ruraya vai mbeca muthie ruraya riri yaku giko giki atumia matoe kwaria ukurenda kwirugira tukamande niki na nyama murenda kuria kamande ri murenda kuria kamande ri na nyama na mutingiconoka guandaro uyu mbeca cianyu ndatwarira thungu Dia kau yang murabi. Temo kau anu. Aduh mai gua kena modo iru niki. Haro, gai, aterere. Oh iya, tamakane drakinyire. Imagine. Nilifika Kenya watu wakiamuka. Wacha nikwambie. Nimewapikia, nimewachinjia. Wacha imagine ini ada atindire ngimwira anyway mia moke niwo gutago kubaba ico uguo ndikienda mamenya thambagia nyumba cia andu bata ni wira na bata ni mbeca wira ucio niguo tukorwo tukiuria by the way eni andu ho tore guku bururi uyu utore ugikiritaga he bata uriku gitikaba gwithie gwetha mbia ene haya tiga itharo ani oke ngora guku ni ukongora bururi ndenda sande nwe ngithie na guku kiria thie na roko mugunda ni magangano I call you later thank you good night guku ni kindu ta thaa cigana guku twi thaa 5 okay bye Eno ndirakorire nona mire yo ere ihana yothe kienda na tondu ndirerirwo no ni ndiko mutwara kwa sifu ukumwekatia tekumwekatia gasaru ukumwekatia na itina ciakwa ciothe hatirio kindo ngurumo cia ikwa mwanake ucio aturikirio ni nyina no haria murimu John ru mwanake ni kuhotana nake John ni kuhotana na mwana ngombe kinya mukihuo na kiundu ku mundu ucio andu mauga ate urega ni turega mwathani agocwo amen Tena homa. Tena swai di furuwe na kou. Yes. Toka kwa kifa kwa. Yes. We, Yes. nyama ya ngode. Yes. Yes baba. Baba. Warigia. Ni? Yes baba. Ni wai nimefika ni waroga na. Tido ya baha ni uko ipakido mugunda. Usinipite moko. Si. Mwathani agocwo. Amen. Praise the Lord. Amen. Warigia. Niki? Ndatumwo gwaku. Kuma iguru. No. Kuma matu-ini. Watumwo. Wero ni tugutonga. Tukaritie thiku ithatu. Thiku ithatu. Jiare. 3 days. Jiki atia? Ukue. Ngai. Tegwe. Na hedire wakwa mundu. Ukue. 3 days. Arakwa na gikuo kiriku. Gwe kana jiki atia? Akogwa irima ya mai ya. Gasaru. We, teka terere. Ena muthuri. Tegwa ngoma. Ndio muthuri wake Ena ihu. wa Nderu. Ati ndina ihu. Muthuri wa Nderu kana utari. Ihu ria muraigaga ria saitani. Amen. Mitugo aje ga tamakanga. Tathikiriria ngwire. Riu thikiriria ni ndi mutumo. Ati
we watigaria thiku icio 3 na wirire Oh, na Ndirire. na wirire ndirira ki? nawe ni urathimitwo na kana No ra mona ikocio ne ndirenda ciana nie. Kwa mitho na kana kariku. Ina ndenda cio ne hotete. Wega saripa ina yuna. Murero igiciara mwirire. Tarake mona fito kuri. Oya na ihu. Mwirire. Mweta kai kana kaire. Oh, mwirire. Na riu ri. Nie ndirerira. Oko ni mwana ni wakwa ndi guciara. Giku gitigoke gwaku. We, Te urute kigongona kia ciringi 3. omenya ngiri hatu. Gira to. Ngorute. Ya kurugame giku. Na waga ine oni ndirararire ogu tarite. Yes. Taka terere na tikia u. Tera ngai ona ndutireketie kubanga mbao. Ngamba kuhuruka. Yes. Ha? Tathikereria. Ndakinye mugambo. Wakinye mugambo ici turi aho ni hago ndi muhoi ngai na niweka muno na niweka wega muno. Ni tukurathimwo. Rauga atiriri. Ukena ni andu aria mathikagiriria ndungata cia ngai. Ukena ni aria macenjagia. Ukena ni andu aria maiguaga kiugo na magagika. Taka terere. Ni ndirendwo mbia cigana. Wewe ni hiwe na rewe ni guciarana ruo ati nani ni gukua. Ni ndanakua nginya ngona nginya mbirire yakwa njukagira na ngamirimira na ngamithikuria na ngabunja bathanduku macio no igua ngiri thatu ndrona gwakwa nie. We tiga itherũ rĩu wĩna rĩo. Itherũ ndĩna rĩo. We wakua nĩ ũkanjĩra nĩ waku, nĩ wakua. We nĩ wetikĩ wĩna ihu. Rathimo. Ndũ. Na nĩkĩ? Mbire citi. We ũkũre citi mbere itũ. Wanja ũguo wĩkĩrĩte nguo icio anabi matingia nguo njirũ. Ũrĩkũ ũyũ wĩna mahiũ maugana ũguo. Nĩ mũndũ wa Ngai. Andũ a Ngai reke ngwĩre mamenyekaga mũtumia. Terori we ino-inĩ. He mũndũ ũngĩ ũka kwendete ũrigu ũyũ arahunjio Ngai ũyũ. Ĩno nĩ njohero ĩna Kristo ĩrĩa. Ũyũ. Kwenda sana. Eno nĩ njohi na nyama. Eno nĩ njohi na nyama. Atĩrĩ. Kiu nĩ kĩru kĩuru biũ. Koguo na nĩ kũrĩ warĩtwo. Ũyũ akĩrĩ mũrĩu. Taici tu tioyaga. Ngai akuonagia kĩrĩa ũrahoya. Na wĩikara hakuhĩ nawe gũtikĩrĩa. We okacito. No gũkua. Nembe ũgũkorwo tũrĩithie ngui. Ũgetha mũndũ mũgata ũcio kahaha thomithia akarũmwo ciaro icio ciake. Atiri. Haya. Leo thiete. Auma kioro. Nĩacoka. Roho nĩ arega. Roho nĩ waregana. Ona kata. Reke ngĩkwĩrĩre ona video ngĩheo na kũringana na mwĩrĩ ũcio wĩna guo. Mwĩrĩ waku nĩ mũritũ mũno. Ndũngĩhota kũrora. Roho nĩ ũroraga mwĩrĩ. Kuna manyama munabii. Thikũ igĩrĩ cia andũ ĩ. O nĩ mũrebi. Cindwe. O nĩ andũ twaroko. Ĩno nĩ mbara ya mwĩrĩ. Na nĩ tũkũhũra mwĩrĩ ũcio waku ũhĩnje ta ithuĩ. We Peter sisi roho safi. Wenda ngiri ithatũ ũrĩa njohi no nyue nyama kana ũrenda atĩa? Nĩ nyũmba ũtarĩhĩte. Praise the Lord. Tũtirakwĩra amen. Ĩno tũtirauga amen ĩngĩ. Mwathani agũconera marenda. No igua. Na nĩ ũkwenda ndĩna maũndũ maitũ tũraria. Atĩrĩrĩ atũkũmĩũka mũndũ ũcio. Rĩrĩa kare menu. Te kare menu. Thiĩ wambe ũkarengwo kĩrĩme. Nĩ ũremetwo menu. Kũrĩa ndemu-inĩ. Nĩkĩ mũnabii to kĩramũthekia. Mũnabii wala kũyũ. Nĩ twagũcanũka mũrata. Cindwe. Ona ithuĩ tũnyuaga njohi. Toyo rĩ. Tũrũndũraire tũrũndũraga harĩa rũĩ. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Wĩki atĩa? Mwaga kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩno ndithathi ngahĩa nĩ gũtũrĩka gũtirĩ ũndũ wa Ngai toĩ no igua. Na wĩra roho ndagacoke gũgũtũma gũkũ. Nĩ tũgũgũtharĩkĩra. Wĩ mũhũtu. Na mũthome Bible. Nĩ ũkũrĩa ngima mũnabii. Uga ali. Hapana, mimi nimeshiba nimesema nimeshibishwa na roho. Sisi tumeshibishwa na nini? Unaletio na tumbo. Nao. Unasikia siku. Koko munyaji na wewe mtwe. Sisi ndio ile cia barathi magũraga cio skine siku mbili. Ana nginya no kuthutha ndwe thambĩtwo ikarire mũhu. Siku mbili. Ũyũ nĩ mũre. Kĩu wewe kĩrĩ wewe. Ũyũ nĩ mũrĩu. Jogo kĩmakia. Ekwĩrwo areinia. Ekwĩrekanĩtie kũu baranda-inĩ cia irabu. Ai, te siku mbili. Nĩ baranduga spirit. Ona ngũkũ. Ona nyuaga iria ndo. Ona ngũkũ ĩno. Ndena ngũrani no different this hen. Ĩno nĩ hĩnju.
muthiire ndona ngukwira rathio ni rathi senge nake ni muri ake gikwira kwaja hururu cigamba guku tuthia kwa ndagitari amiciri kwa ganga hururu icio agamba ni ndaiguite ni ndathie kabiti niguo kugamba na reke gikwira tikie kwari kia uru no mundu wina ngai wake ugora mungicemania nake uguo na kugeithia na kwariri ukimenyaga ndona maitho make ni ma mundu wa bangi ni riri ni kwa gukoma nginya toro hwai ina kwa kiri Friday ni kana mathia mugi oyo nyua nginya ikombe kwenda kugonga visikape na huko no giuka ate kwe ndungata cia ngai tondu ithu twi ndungata uciitie immediately mbia we iregeta kugihure we ni iregeta kugihure kauma ona ihure ati tigari kauma ona kuria riumaga ni njiregete ngurumo eyo to ria ni iria na ngima kana gwatio ni mundu tuikaraneirie ngari-ini riu na ndari cirere ndangari tani ndironio no kwenda sana riu ageta kuruta wira na gitumia kina hinya riu ri ukujira wira na moko makio gioke itinde gigetha mbia gwatha gwacowe ukujira obangire John atia John tondu okaga gwako kuya mirio na agatigathi kioro oku gwetha igata na muhu ngoroge ndimutice matiendaga uguo njitiriria ho iguru ngai leke gikwire ngai uri iguru njoke jethe kindu ndienda thimiri ndoguo jethe kindu hau uguo hau ora tare nditiririe thakame ya githijiro one uguo agioka hau isaga mundu agioka hau ni agetikia no kwambuka bas ni uguo ndia gucaka kuya yakwa ni tugire icio ingi mathaa ni mathiri ithiro maka tuhuthire hakiri 6 by 10 ai kama kadeciragia ni 6 by 7 atiriri na ngariko kai mundu munini no mwanake ucio ri o ni anyuaga kindu tondu riri ungibota gutinangia muru wa nyukwa atio mutinangia kiongo kuguru atena nginya ruri me arekirite karatathi-ini kaniro ni ageikia bau mwanake ucio ngai rurime rurari kando ni muru wa nyukwa ni undu wa mugunda niwe no akirigwa atiriri mundu ona akiuraga nari negukirima ari kingongo ona gukirimira kuona ni ukugia gikeno togu ona mundu ambaga gwiciria niki mundu mehe mathabu andu mekaga yugo eka mathabu ma kuruta ugeka magutara ni horo wa ma tondu riu uyu agikio thiini no angirima ugutigirwo ciura mugunda tigirwo nyoka ona gikeno kiria arethaga no akione gia gukirima ndari kiria ndari gwitagwo atia ndari kuria kaira twaro kiria igoti-ini mani kwa hithia kayore etagwo cero cero ena kenya agerete ngero we thakame ria nari muci ucio ri na teni na gikua ri kianyitaga nyina kumunyita kiabinya ngai ai na ndanegua kaundu ta kau na kiagikuya gakua uru gutire mituo teyo kwanja guthaka na nyina jambo wa mama wenzangu uzuri uhoro wanyu aya na niĩ no wambĩrĩirie wĩra ũyũ no wĩra ndũtirĩ na goro nĩ 300 ici nĩ irĩkũ ici rĩu nĩ ici tareke na nĩ mĩthemba mĩingĩ na nginya thani ciacio ndathati-kara kihana maina Rizkara maina the plate no korwo na kiiru ta giki kia buraki gitarĩ na kĩrĩa ndio na kĩiru gĩtheri aya wakĩrĩie maembe rĩrĩ ndagũna hau nĩ ng'aragu atĩ rĩu ici nĩ kĩkĩ rĩu ũrĩa ũkwenda marangi ma ndĩ namo nĩ marangi maingĩ ũkwenda kũigana Uri ukwenda wenda sana riu njuria atiriri gikombe giki ri gikirwo kina cai mwiki ukira giki do you get me giki ni kinene giki na cai thogora ni umwe na ici ri ndina cia mahua na rangi mutheri ta uyu ona wa white ona ici ciro na rangi mutheri thani wena thani ta ici aiguanie tiga ngoti kuruta cia kiria wena thani iria cia kiria cia riri no thani cia tene cia gicicio icio ni kuaga iria ci haha cia kuonia wena gacungi ndenda kumenya kana wena cio aca na icungi iciko wana ciko ndiri no thani na ikombe iri urenda cigana nwendagia mboga we ikogurukaga we
ai yo mare oru ko ndio mwendia Boga nie ndirendia utensils indo cia kurugera na kurugera ndio ndinabatara vejo kwa kila kana mo biashara ni ndinabatara vejo utensils vyombo vya kupikia na za kukulia. Nyona aliko igwete karamu. Pencils. Wewe kugura kile iterenda. Ni direnda. Uko ndiko mogeje. Gitongoro. Ada gitongoro. Gitongoro dio kwa hizo. Terate takoma. Ona ruberate kwao. Amoreha. Oje, aiya. Gai kombe ya kwati ndio gigeko ni tarogi. Atumia agoroki ngoma ici. Aiya, atere taidu yeye tutomukonyore. Ndio atumia wana muno. Tole tora gage siba. Ndio. Ino gwetera ngi. Wona no gete ngoma. Mutumia wa ngoma. Ni horere. Ni ngoma kana kisa leo ngoma. Sisi cia ndo. Kora urio wai ni murume gwe tondu. Ndio Ndio ni noguo. Ngoma eno. No de muhura uru. Ndio tunateni. Ndio ndio teni. Angere mane sana ngere mane. Kisonoka. Ndio bata mamode ko ndera. Mo agotera. Watu wana ikombe no agotera mata. Mama gwa ikombe si mwatanga. Ate Kora ndio tagete este tingima. Terere kwa kai kayoyo Makeni kete Monga yo le bana. Ndio ko do hutia. tamuringe. Hutia kai. Dio ko Ya tuya botaka ta. Ndio gisonoka. Ngirwa ni mutumia murogi. modo mo. Mo agigorero no. Nikio tale. Ndio tare gutare githie. Dio magara. Dio raro kana kiongo nikihituku handu. Tamaka ai kwa aja kirikaga tiyo guo na maru oguo ri. Koja ari gaga thumwa. Kake na bini ya Wewe. Mutumia wa ngoma. ona wakora ndo agira oguo we. Ai goka muko kanua. ito asa ne Tamarete. twagucokeria oguo. Mbia mutumia wa ngoma. Kamutumia karogi. Ukamuhe. Atiriri Nyakuringai. ka atakire Mutumia gorokaga. Ka Mutumia ngoma. huwa na kihi. Dio gatubire. Dio gatubire yesi yaku. Oka yakuonie. Yakuonie Yakuonie atiriri. Mokonjoraga ndiroria atiriri na riu we macio biũ mũtumia mũgima wĩna hakiri cia aroneka nĩguo aroneka nginya mbeca ndũngĩngũrĩria ũguo no kũndangĩra gũikia tũnua na gũkũ Athokire nguria ta njira atiriri ona ukiendaga gukuriria mundu ri no ukuririe mundu urarie ta mubuti hinya niguo turakuria. ndahiũkĩrwo ndagĩka ya mũico mũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũcio ũnyimĩte starehe ta ici cianyu newe okaima ciana cianyu starehe mwandauga na inyuĩ ciana cianyu ikũrũku cianyu cikaroria na in Jesus name. tuliongea na ndo tawe naragia na Turio tahe irio irio najĩkĩrĩrai kĩndũ gĩa kũrĩa mundu ta muthiathiire ikarie maguru thi akohetwo mbeca nĩ mũrũmbe ici nĩ gũte kira atĩrĩrĩ na ndirĩ mũthuri niĩ twakuoeire ikara thĩ twakuoire mũthuri akorwo nĩ wenda kũrĩa ũikare thĩ nokire akorwo nĩ ng'aragu nayo ndarĩa nĩ mũkũgũra mũtumia kĩboroboro ũramũhĩire cia kĩũyũ nĩ mũthemba wa mũtura we thiĩ kana ũngĩthiĩ na wega thiĩ tu Awe mbie ona ni aratunogia na kununga. Anga nĩ gũthiũrũrũka mũno aranunga. Nina njoroge kana wĩtagwo atĩ ũyũ rĩ ũyũ ndangĩrĩ ikobia ona ũgoka next week ndangĩrĩ ikobia ona Bati wadu. ũcio ndangĩenda Arenda ũru. Ona ũkĩendaga kũgũra no ũgũre. anungĩte kanyũ ta kĩoro kĩa ngui
Na ngore tukaringa. No endarie mundu. Ona no endarie mundu. Aranja ora rathia akiaragia na arathia akiaga gatakirite. Biacara ndiendaga gaturuturu icio. Biacara ndiendaga kwenyihia. Biacara ndiendaga thura njega. Biacara ndiendaga makoro maria kumite na monyumba gwaku nyumba. Umatige kou. Otige. Arandora ugu akona ati mbana mbeca. Na ndoya atiriri. Iguru ri gutiri undu hiugite. Ndoria atiriri. Mundu akigure kindu tekwenda. Ona tiga toguo. Ona iria igwa kiuga thomugurire. Koguo riu mundu ndakana nore. Ndagakorwo ati ena mbia. Gĩtambo kĩa mũtumia. Ndainuka niĩ ndaigua Ugwĩka atiriri. Cini atuthengeria twatiganĩrĩra atĩa. twatiganĩra atiriri. Mugoka muri inyuerĩ tutwarane. Sawa. Thaa cigana? Thaa ithatũ nĩ Tũga njega. thaa ithatũ nĩcio njega cia kumagara getha tũgakinya tene. Thaa ithatũ-inĩ? Na niĩ ndirona ta ngoneka. Ai. Ndirona ta ngoneka ma. Wage kũndwara gwitũ na niĩ ndagũtwarire kwanyu.